Turaria Baraka icigirira-ini cia tauni ya Nanyuki muciĩ gwa Charles Mwangi uria uracemanirie na gikuo giake muthenya wa Jumatatu hindi ya mururungano Nanyuki. Nyina ugite muruwe ndarari mururungano-ini ni amu maratindite nake. Nilimpigia simu ikiwa saa 11 kitu na nusu, akaniambia anatoka kazi anakuja, na akakuja na bike mpaka hapa nje, akaweka bike yenye alikuwa naye kwa job. Akaniambia dakika chache tu nione rafiki yangu hapa juu. Hiyo ilikuwa kama 6. Kutoka tu hivyo 6:30 ndio nilipigiwa simu nikaambiwa ameshutiwa. Augite ngoro yake ni inamite ni kuona atunyetwo muruwe arendete. Mtoto wangu namjua vizuri, alikuwa anajifanyia kazi yake na hakukuwa naombaomba, so alikuwa kijana active sana. Alikuwa anafanya kazi yake vizuri, na nikimwambia kitu hakukuwa na niambia mama sitafanya. Alikuwa anafanya saa hiyo, hakukuwa ananiambia sitafanya. Shamba alikuwa kijana mwenye ukimtuma tu mamuite anakimbia. Ndiye alikuwa kama backbone wa familia zote yangu na auntie, kwa sababu tukiwa na shida ama sina gas, Sharo kuja nilete gas. Arata ke matariria ati Charles ararathirwo ni andu marerikana ni maafitha a borithi mururungano urikite na andu magacokereria mihango yao. Akaniambia kwa hospitali, mara ya mwisho kumpigia akaniambia kwa hospitali, akaniambia bado wako hapo kwa emergency. Mara ya pili kumpigia akaniambia kwa police station hiyo ya Nanyuki. Kutoka hapo Monyo ndiye alinipigia akaniambia kwamba Chalo ametuacha. Alipigwa kama mita 500 kutoka nyumbani kwao. Hiyo inaashiria kwamba hakuwa katika ile eneo tunaweza sema la maandamano, bali alikuwa eneo la nyumbani, kwa sababu lazima mtu akue mahali at least for a particular time. So tunahuzunika sana sisi kama kijiji na kama jamii kwa kumpoteza kijana mdogo kama yule. Aikari aya moritie uthuthuria wa gikuo giake gwikwo na ihenya na kihoto kia mwana wao kioneke. Acha tupate tu justice ya mtoto wetu, kwa sababu hakuwa anapigana, alikuwa kwa barabara akitembea. Ndio risasi ilimpata akitembea. Sasa tungewaambia kama serikali waingilie. Na sasa walimpiga risasi tu hivi wakati alikuwa kwa njia anajiendea. Hakukuwa na mawe, amechukua mawe ndio walirushiana na yeye alikuwa tu kwa barabara. Na akampiga risasi tu hivyo. Githui wa Wairimu, Laikipia. Waki wa ceceni ya kurigitira raia a Amerika aria manyitwo ni murimo wa Ebola ile ratanywo gwakwo Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia nithiete na mbere na gutungio uregani ni atongoria na ikundi cia muingi goko bururi-ini. Atongoria a mung'ethaniro aria ni akuma kiama kia DCP hamwe na mutongoria wa kiama gia PLP Martha Wangari wa Karua marauga uyu ni undu utangitikirika, makienda thirikari itie watho wa igoti. Mwandiki witũ wa mohoro William Wainaina niwe wina ndeto ici makiria. Aisha ikuhe kumenereria thirikari na itua riri ni kiama kia DCP na kiria gikumithite ikinya ria thirikari ya Kenya kunyitanira na thirikari ya bururi wa Amerika kwanjiriria ceceni ya kurigita raia a Amerika aria marwara murimo wa Ebola bururi-ini wa Congo thiini wa ceceni iria tanyite gwakwo Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia. We join the people of Kenya, the health professionals, in saying no to this Ebola facility in Nanyuki or elsewhere within the territory of the Republic of Kenya. Akiaria na andikia mohoro wa afisi-ini cia kiama kiu, mwandiki munene wa ihinda kiama-ini kiu Seneta wa Nyandarua John Methu augite ni giconoko kuona President William Ruto agikira mukonde ati niwe wetikiririe waki wa ceceni iyo. President William Ruto admitted that he personally authorized the establishment of the facility in Nanyuki. Basic questions to President William Ruto and his government. What are your strategic national interests in terms of health and safety of Kenyans? Riu Methu aracukira thirikari gutwarithia na mbere mibango ya ceceni ino thengia ya igoti kurugamia mihango iyo, undu uria wagararite watho na kunyarara mateta ma muingi. Mutongoria wa kiama gia PLP Martha Karua onake ni okiriire President William Ruto akiuga ati ndarathikiriria muingi uria ureganite na waki wa ceceni ino. Akiaria rikangaita mathiko-ini ma Cesadegwa, Karua augite ati President agireirwo ni gutia magoti na mugambo wa muingi handu ha kumathingiriria uria matarenda. Ni uturika President mugima
akithina mbere na kwanirira ati Ebola facility ni gukorwa ku riria ritwe ni goti irugame riria Akenya othe nginya andu ananyuki mara demonstrate makiuga gatiga guturetera murimu. Na kuo mwena wa Nairobi arurungani ni matwarite mateta mao wabici-ini nene cia ministry ya ugima wa mwiri na kwerekera nginya igoti ria Milimani kuria mathitangite thirikari ni kwendia kihoto na ugitiri wa Akenya besha kuri thirikari ya Amerika. We are adding a voice to the already made position of KMPDU that Kenya is not ready to establish an Ebola quarantine facility in Kenya. Today we are staging to the High Court Milimani here, and we are telling them we saw that you gave the state conservatory orders. They have refused to file their submission because the third arm of government is toothless, and we are telling the judiciary, Martha Koome, wewe tulikupatia nguvu na mamlaka, simama na Wakenya. Hii Ebola tupilia mbali. Amaya mahanikite riri thirikari ithiete na mbere na kuga gutire ugwati ungetheire muingi. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo William Wainaina. Family mwe kuma itora ria Kirwara Mwea kaunti ya Kirinyaga ni maroria honge cia ugitiri gweka mituki kumateithiriria magikinyira kihoto kia mwana wao wa ukuru wa miaka 4 uria urekwirwo kunyitwo kia hinya ni mundu wikaine. Kuringana nao ni ati mwana uyu anyitirwo na thutha wa gutwarwo thibitari wa Kibebe ndagitari makiambiriria urigiti no gukinyaria riu mwekwirwo ndari anyitwo. Boni wa Thuku ni mwandĩkĩtwo wa mohoro kuma Kirinyaga. Muciĩ-inĩ ũyũ itũũra-inĩ rĩa Kĩrwara mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mwana ũmwe arahonia nguraro thutha wake wa gũkorwo anyitĩtwo kĩa hinya nĩ mũndũ ũramenyeka. Ũũ ũgĩũka rĩrĩ ciana ikoretwo igĩtũngio ruo moko-inĩ ma andũ arĩa marehoka kũmarira na arĩa maracoka kũmatongia gĩko kĩa ũnyamu. Twatigwo mwana nĩekire atĩ mwana nĩarorirwo nĩ ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ akĩnjĩra theina thais nĩ ciarĩ nyimbu, ona tu openings twake twa vagina nĩ twarĩ tũimbu. Rĩu kũingĩria kĩrĩa kĩa mbere nĩgetha eke swap akiona mwana akĩrĩra na kwarĩ na thakame, akiuga kinya kwĩna discharge maũndũ ta macio ũguo. Rĩu ndagĩtarĩ akiuga atĩrĩrĩ mũgũcoka rabu nĩgetha mũthiĩ mũrutĩrwo thakame. Kũringana na ciwa mwana wa mĩaka 4 akinyire mũciĩ-inĩ kwao kuma thukuru ena ruo rũingĩ na magĩthiĩ thibitarĩ-inĩ ya Kĩbebe na mwana akĩrigitwo na kũheo ndawa iria ikoretwo ikĩmũthũkĩra. Ndakinya ina thaici-inĩ ngakora mwana akĩrĩra akarĩra mũno ngamũria kai wĩkire atĩa. Ndanjĩrire ũndũ anjĩ tutire na justice tukoretwo twinayo tondu kinya kwaririo uru ni twaririo uru mundu anjirite ati awakite for 19 years ngamwira ni ndrenda document akanjira ciena wa dosi wake ati ngamuria niko ni nguthi kuona nigetha hote kugia na copies nigetha njokie mwana thibitari ni tondu ni aratahikana ni araharwo na ona gutwika ni nderitwo ni side effect no ni thire muno akanjariria uru akanjira ati ndrenda kumuonia wira wake ngona nie ta kuri undu ungi ukite ugekika nigetha riu akorwo riri that rude to me. Augite ati ona thengia mwana ukuonania mwĩkũĩro ũrĩa ũrerĩkana kũmũgera ngero ĩno ndarĩ araikio ngono makĩenda makinya manarua makorwo magĩtacũkio. Ndathi kũria mũthigari maũndũ ma failo na kinaki akĩnjũria unataka file ya nini, case number ni ya nini unataka, case file ni ya nini unataka, wewe ni nani? Ngemwira mimi ni mama ya mtoto, kwani sina right ya kujua mambo ya mtoto wangu. Akijira file ni hii na siachiri na niturahoya muno tuta community tukaoya thirikari ira tunayo ya Mugathe William Samuel Ruto na Professor Kindiki take charge through the Director of Criminal Investigation Bwana Mohamed make sure ati ni atuma team to this Kirinyaga County niguo ituteithie. Kũringana na nyina mageretie gwetha kĩhoto kĩa mwana ũyũ na gũtirĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩkĩka na thengi wa mwana ũkoronanĩtie mwĩkũĩrwo gũkũ maikaĩra mũnene wa borithi kũmateithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria gũikio ngono gwake. No mwena-inĩ wao maabitha borithi maugĩte atĩ mwĩkũĩrwo nĩ arĩkĩtie gũikio ngono na kũrĩa ũkorwo akĩhingũrĩrwo thitango. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kĩrwara Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio muno Boni wa Thuku na riboti yo kuma kaunti ya Kirinyaga ĩrĩa gũtũhwo mũkarĩa mbere mohoro-inĩ maya ma thaa 3. Thank
iyo nego ka mucemanio turuhe mbeca citu na turuhe mathiri ni project ire ku murona tungithi na mbere nayo ona no tugure rori ya muthanga rotire tutingia ka shopping mall atumia le jenda muiga muno riu no korea kwani ama ole mutuuriku mutuo niguo mworo matukaine thiko ici mwenda njeru agote kabagara de kare ai hore mutu no wara horerai muhe ndagika igire urisala kabagara mutu wangi bana sabasi we sitako maya chakwa Raha Premium Kabagara ni ithuĩ twĩkuo. Mwiroreri guku ni kwa Fahari Homes na twina tata wa ndusura kai wi guku Wakabrinyo ndi guku ma no reke nyambe nyendie mugunda uyu ni sawa Wakabrinyo kaire tugathaka ndutige gutindo haho kinogithia tutithie unyonie broti icio itigarite na niona nyonjigirire ciothe na nie ni oi kuigirira guku Fahari ni njigagirira ini gutire mundu tarenda gwaka guko Jujafa tarora uyu no uyu ni maneiba nangi no maroka na riu we ni wocereirwo guko ni Jujafa o ndagika 15 tu kuma haria Juja stage mathukuru mai thitima na mathibitari ciegoko na thogora ni kuma 489 nayo site visit woka ukoria ciuria ugacokerio kionaga tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Makis Naivas building 3rd floor office number T7 gutiri undu thuire ta gutindaga urorete mwana we ni urorete mwana we ni urorete mwana we akire mucie akire gwitu agugite gwitu okite kwanyu na tondu ni kwanyu waregete kuruta wira ucio arutaga niki ni ndirabatana maisha makwa na kibiko gyakwa ndirabatana kyo wewe na ndabatana maisha makwa ndio yakura ndeto icio uranjiriria thaa ici maitu thaa ici angetuona haria murore ndangiririkana kuria umite na nginya thaa ici no mbebo kuria umite no kubota gucoka no mnyete maisha mago kuri Wega ni twacokereria mutongoria wa bururi Dr. William Ruto ni athiete na mbere na guthurima tabarira itiganite cia uthii wa na mbere mwena wa county ya Wajir hindi icera ria kiwira riria arathie na mbere na rio mwena ucio. Mutongoria wa bururi athiete na mbere na kwirira aikari a mwena ucio mawega kiondorita mubango-ini uria arauga no wa kwambatiria ikiro cia icigo iria itoire itigetwo na thutha. Gathoni wa Jehia ena ripoti ino makiria. Akiambĩrĩria mĩhang'o muthenya wa Jumaine mwena wa Wajir, President William Ruto athurimĩte waki wa barabara ya Wajir guthie Kutulo ari imwe ya tabarĩra iria gĩcigo gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũgunĩka nayo. So hii barabara nimekuja kuangalia na macho yangu, kwa sababu propaganda ni nyingi, kwa sababu siasa chafu ni nyingi, kwa sababu matapeli ni wengi. Wale wanasema hakuna kitu inafanyika, wale wanasema haitawezekana, lakini tunasema inshallah Mungu atatujalia hii barabara itajengwa na Northern Kenya itabadilika. President akoretwo akiranira gukinyaniria tabarĩra cia kwambatiria ikiro cia icigo iria citoire itigĩtwo na thutha na Wajir ni kumwe gwa kuria kuri ithabu-ini. Tunafanya hivyo kila constituency, tunafanya hivyo kila sehemu ya Northern Kenya na Kenya mzima, kwa sababu maendeleo ni haki ya wananchi wa Kenya wote bila ya kuwabagua vile mahali wameishi, jamii wanayotoka, chama walio ndani yake. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja. Hamwe na tabarĩra iria cirĩ itari-ini ni waki wa thoko, nyumba cia arutwo cia gukoma, nyumba cia thogora wa thĩ citanyihiire ngirinya gatagatĩ ka aingĩ. Town tutajenga Wajir Town program ya solar ya bilioni 2.5 Wajir Town. Tunataka hiyo town iwe kama city na tunajenga pale, na hii sehemu hii yote huyu Kainan tumempatia milioni 700 ya kuunganishia watu stima sehemu hii. Na itamine ria kuhingura na kuhuthia mithiere rũgongo rwa bũrũri, President augite kuri na mũbango wa kuhuthira ciringi bilioni 100 niguo gwaka barabara ya kuma Isiolo nginyagia Mandera. Northeastern under the leadership of President Ruto is when we got our first liberation. One, he brought Madaraka Day to Wajir.
He built the road from Isiolo to Mandera. President atiriheire mihango yake kaunti ya Garissa kuria athorimite barabara ya Garissa guthie Ijara. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Gathoni Wanjihia. Ikundi cia kuhuranira ihoto cia muingi mwena wa Nyandarua nicithingatite thirikari itigirire mendekithia maria meriga kurutwo makuhurana na njoragano cia tumia na ciana cia airetu hamwe na bara cia kimucie ni makinyanirio. Reitana riri reiketio hindi ya mucemanio na ikundi tiganite cia tumia mwena wa Mawingu All Kalao kuria Simon Ngure oima. Itora-inĩ rĩa Mawingu All Kalao nĩkuo atumia maratonganĩte gwĩcũrania ciĩgiĩ makinya marĩa mabatie gũkinyũkio nĩguo kũhũrana na mbara cia kĩmũcio hamwe na njũragano cia atumia na ciana cia airĩtu. No ngoro wĩna mwana munyite guoko twarĩra mwarimũ ũmũgĩre no mũcokie agagũkinyĩra ethayo tiga gũtũma mwana hĩndĩ ĩrĩa gũtukire atĩ mwĩrage mwana thiĩ ngĩrĩra cukari nyua indubia nĩguo tũronire hĩndĩ ĩngĩ haha maũndũ mekĩka tũmaigua haraihu tũrona na haha mudi karugutũ andũ na nĩ anyina ũmwe maratemangana no tũiguaga na media tũgĩcoka tũkĩona mũirĩtu mũtumia ũngĩ kana gake goke kanyitĩtwo na twatuindĩte nako kuria mwena wa Kang'athia. Betty Mucina uria ni muhuraniri wa ihoto cia muingi augite kaunti ya Nyandarua enyitiriire namba 13 hari cieko cia atumia na airetu kuragwo kumana na mbara cia kimucio na ngucanio cia kiwendo. Na Nyandarua the last statistics turahetwo irari number 13 bururi-ini wa Kenya gukorwo ina cieko icio njuru. Koguo tungikira ithuĩ turi andu a Nyandarua tukwenderea na kulose atumia itu tuiretu twitu twatuiretu tukwenderea na kunyitwo kia hinya na turia tungi tukigiaga mahu tutarikitie cukuru. Koguo muthenya wa muthi umaritana kuri society na nikio twambire guikara thi na atumia twarie na kuri thirikari nigetha maundu maria ingihota gwika nigetha ituteithiririe ithuĩ ta society eke. Nioritie honge cia borithi kwihotora kuhetana na aria matabanagia cieko cia umaramari matura-ini. Na report yandikitwo ni group yetagwo Gender Technical Working Group na report iyo ndina mani matibũrire findings ciao na magikira nginya recommendations. Turauga atiriri report iyo netige guikara maratathi-ini reke report iyo twike implemented nigetha tuhote kunyihia ikuũ iria turona cingigiririo. Uhoro ucio ungi riria twatwika thigari ni irahana ta irasaidi na perpetrators ni turaigua tukilose ithuĩ na ti ithuĩ tura lose ni the victims tondu ni hakinyite handu tukona ta andu aria me watho-ini aria mabatie gukorwo magiteithia victims marateithia perpetrators. Atumia aingĩ maugĩte wagi wa mawĩra ũnyui wa njohi na rĩmwe wagi wa mĩtugo nĩguo ũcũngagĩrĩra cieko icio kuonekana. Okorwo ni kwarehe thĩna mutumia amba wehere muthuri kana muthuri amba wehere mutumia tondu mutumia no wakurakara ogwo wona muthuri ni arakara mutumia kira ona we thima kanwa gaku kunda mai no tumie tondu hau noho hararehe haro ogwo ni ngira mundu mutumia mwahithania na muthuri tiga gukirĩrĩria kwirwo ati eke we ndikie kana arikia kuruga ni ngugukora tondu hau wona wakorwo hau ni njuragano so wona kwarehe thina we ehera uthie kwanyu nine thiku cigana no kora muthuri marakara marikira. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Ngure. Mataro kuma Nyandarua. Ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti ya Kiambu ni rurugũrĩtie mũbango mwerũ na mitambo ya kĩrĩu ya ũrigitani kuria ndagĩtarĩ ũmwe arihotaga kunyitanĩra na ndagĩtarĩ angĩ na ataaramu hĩndĩ ya mũbango wa gũthĩnja mũrwaru mitambo-inĩ na makanyitanĩra harĩ kũheana ũtungata. Mĩhang'o ya gũthĩnja arwaru rungu rwa mũtaratara ũyũ irugũrĩirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu na mũtaratara wa gũthĩnja mũtumia akĩheo mwana ndagĩtarĩ makĩheana mwerekera marĩ kũndũ gũtiganĩte ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariuki egũtarĩria. Mubango uyu uria uretwo telemedicine surgeries uruguriirio thibitari-ini nene ya Kiambu mutumia wa guthinjwo niguo kuheo mwana akiheo utungata uyu ndagitari makiheana mwerekera uyu kuri uria uri thieta mihang'o ino igitwarithio na mbere riri thirikari ya kaunti ya Kiambu inyitanĩire na mandagitari na ataaramu angi kuruguria. Mubango uyu
utanyitwo kuhuthia na kunyihia mahinda maria murwaru etagirira raini ya wodi ya thieta na ni ukuhotithia arigitani na madagitari gutungatira arwaru aingi ona matari thibitari-ini iria mihango ino ya uthinjani iratwarithirio. It is a video setup, which I'm sure you will be shown, videos in theatre that are able to record the procedure and actually project it worldwide. So in fact, someone in Thika watched the video, someone in London watched the video, and how this will help us as Kiambu Level 5. This will improve the quality of care that we give to Kiambu residents by increasing the skill level of all our surgeons, all our technicians. We can learn from this platform. Kuringana na CC wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kiambu Ndagitari Elias Maina, mitambo ino igathikitwo thibitari-ini wa Kiambu Level 5 na madagitari angi ni marihotaga gutuma arwaru ao thieta ino na gutwarithia na mbere urigitani uyu ona umwe ari kuraihu. Thirikari ya Kiambu ikirahira mitaratara iria marauga magathikite ya kugacirithia ikiro cia motungata ma ugima wa mwiri kaunti-ini ino. Wonderful moment for the people of Kiambu and for our residents, especially the mothers who come to give birth in Kiambu, who require cesarean section and other surgeries. And I want to say I'm very proud of you, very, very proud of you. The kind of efficiency I've seen in the swift retrieval of that bouncing baby. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩranĩire gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya aikari. Maabitha thirikari ya kaunti ĩno makĩũria andũ ethĩ kũhĩmbĩria kothi na mawĩra ma moko nĩguo kwĩguna na mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩreyumĩria. Mwandĩki wa mohoro kuma Nyandarua Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Maabitha ya thirikari ya Nyandarua matarire kĩhĩri gĩa tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere wa matũra iria thirikari ĩno ĩrakinyanĩria, makiuga itanya rĩayo nĩ kũnyitĩrĩra mũingĩ na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. As we speak, kuma rĩrĩa gavana witũ aingĩrire thĩinĩ wa ũtongoria wa kaunti itũ nĩ athondekete 40 modern bridges. Gũkũ gwitũ wa Njohi nĩ tũthondekeirwo o ndaraca cigũthiĩ ithatũ. Wathiĩ matũra marĩa mangĩ ta Olkalau, Rurii, gũtirĩ wodi oro nemwe tũtakonectĩtwo na ndaraca. Mũthũngũ augire atĩrĩrĩ, mbarathi ihenya-inĩ ĩracindana rĩ ndĩcenjagio gatagatĩ-inĩ. Koguo agĩkorwo mbarathi ĩno ĩkorwo tũkĩruta wĩra mwega, no ndĩmũrie na gĩtĩo tũmũnyitĩrĩre nĩgetha tũtige gũkorwo tũgĩcenjia andũ megwĩtwo gavana, tondũ no wone kũndũ kũrĩa gavana athiĩ tamu igĩrĩ wĩra nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra ako nĩ mũgũthiĩ na mbere na kũingĩra cooperatives na SACCOs, ũguo nĩguo gavana akũhota kũmũsupport, tondũ ũteithio wothe wa gũkinyĩra arĩmi avenue ĩrĩa njega piũ nĩ kũgera cooperatives. Makiaria marĩ mwena wa Kipipiri, maabitha aya meranĩire kũnyitĩrĩra andũ ethĩ kũiyũkia mawĩra maya ma moko, makiuga marĩ na ũguni mũnene na ũguo kũmahinyĩrĩria kũhĩmbĩria kothi itiganĩte cia moko iria mangĩhota kwĩyandĩka mawĩra ona kana kwandandũra mĩeke ya mawĩra. Mĩario yao nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ arutani kuma thukuru wa kĩbũrũri wa gũthomithia kothi cia moko wa Nyandarua, makiuga thukuru ici ndiraheana marũa kũrĩ andũ arĩa marĩ na ũgĩ wa mawĩra ta maya ona thengia gũkorwo matahĩtũkĩire thukuru-inĩ ici kwĩmathĩra ũgĩ ũcio. Hawa vijana wetu wako na potential nyingi sana, na hivyo akafanya hiyo program ati mũyuthi witũ ũrĩa wĩ mũciĩ ũcio ũikarĩte mũciĩ oke athomithio program. Okorwo nĩ mũndũ wĩkaga plumbing, oke athomithio plumbing, na rĩngĩ na kothi ĩyo no ndarĩ certificate. Rĩngĩ okorwo nĩ masonry nĩ akaga no ndarĩ certificate. Governor akatoa hiyo program. For us to have a youth who is capable, he must have education. For us to have a youth who is empowered, he must have education. We appreciate the efforts of this government. We appreciate for the schools that have been devolved even to the village levels. Na nĩ tũrarĩria nginya anake arĩa anene kana athuri, no ũkorwo we
wina kothi no nduri wage na certificate. The program etago recognition of prior learning nira hota kuhe andu riri nigetha ugie na maratathi nigetha no hote kwandikika oko ni gwa county kana kuheka wira. Koguo agikorwo we no ndwathomire cukuru biũ no ni urutaga wira ucio no uke na tuko assess no hote kuheo certificate ya wira ucio wenaguo. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Rĩrĩ thirikari ĩrathing'ĩrĩrio ĩcokie thĩ igoti rĩa VAT kuma gĩcunjĩ gĩa 16 nginya 8%. Minister wa wonjoria Lee Kinyanjui arauga ikinya rĩrĩ no rĩkorwo na ũguni mũnene kũrĩ ahũri a biacara na makĩria a gũtũma indo nja wa bũrũri. Kinyanjui ũrĩa warĩtie akĩhingũra monanio ma mahũa gũkũ Nairobi augĩte atĩ ikinya rĩrĩ no rĩkinyie mũthia na ndũrano ya onjoria thũgũrũ-inĩ ya mahũa na rũhonge rwa KRA rĩrĩ thirikari ĩrĩ na thirĩ wa ciringi bilioni 12. Wangari Maria wa Mũigana tũhende toici wega makĩria. Hĩndĩ ya monanio ma mahũa maria marehete hamwe endia, akũria, aciarithania ona anyiti itemi angĩ, nĩrĩo minista wa wonjoria Lee Kinyanjui eranĩire mũbango wa thirikari wa kũhũthĩria onjoria mũrigo wa magoti. One of our recommendations is to reduce VAT on export-oriented businesses so that we can reduce the cash outflow that you have to claim from government every month. Maya magĩũka rĩrĩ thirikari ĩrarandũrwo makĩria ma ciringi bilioni 12 iria cibatiĩ gũcokerio onjoria kumana na igoti gũkanjana. The proposal by the ministry in consultation with the stakeholders is first of all to provide for funds to do the VAT refunds. No na kũrĩ ũguo, CS Kinyanjui nĩ agathĩrĩirie thoko ya mahũa ya Kenya akiuga nĩ ĩkoretwo ĩgĩtiria ihuhũkanio iria cirĩ kuo kĩmabũrũri na makĩria bara mabũrũri-inĩ ma Arabu na Rũraya. Haro icio cikoretwo mabũrũri ma Middle East, Iran na kũrĩa kũngĩ nĩ ithũkĩtie thoko citũ na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩrora mathoko mangĩ nĩguo tũtigakorwo tũkĩonjia ũkũria witũ. Mahũa ma Kenya kĩrĩa makorwo mega nĩ ũndũ ithuĩ tũmendagĩria ndawa iria original molecules na kiruta Kenya Flower Council nĩ marũa mũno ũhoro wa mahũa. Thirikari nĩ ĩranyitanĩra na akũria a mahũa kũmateithia kwaramia mathoko nĩguo tũhote kũrehe ũtonga na kwandĩka andũ aitũ gũkũ Kenya. Arĩmi oho makĩũrio maikare mabagĩtie matũ kũmenya thũgũrĩ ĩno ũrĩa ĩtariĩ nĩguo makamenya mĩthemba ya mahũa ĩrĩa ĩrendekana. Atĩ ta ũngĩra thoko ya Middle East yoyaga mahũa mena ciongo nene. No kuona mahũa akona kongo kanini na ciongo nene. Wathiĩte supermarket cia Rũraya mendaga tũhũa tũnini twĩna ciongo nini. Monanio maya ma IFTEX nĩ ma thikũ 3 na magucĩrĩirie kambuni cia wendia wa mahũa makĩria ma 200 hamwe na anyiti itemi angĩ ta endia a macini na mĩtambo ya ũrĩmi, endia a ndawa na thumu wa mĩmera ona abangi a thabarĩ cia kwendia indo nja wa bũrũri. Mahũa maya to ũthaka wa gũkengia maitho naguo ĩndĩ ũguo noguo magemagia mĩhuko ya Akenya matanyihĩire 200,000 arĩa makoretwo makĩonera ũboco wao thũgũrĩ-inĩ ĩno ya mahũa na kĩrĩa maroria thirikari nĩ marorere ũhoro wĩgiĩ magoti. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, monanio ma mahũa, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Timu ya Harambee Stars nĩ yobokire kuma gũkũ bũrũri-inĩ ĩrorete mwena wa Pretoria bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro kũrĩa me gũthaka ngucanio cia kĩũrata na timu ya Lesotho. Timu ĩno ya athaki 24 ĩkoretwo ĩkambĩ kwa ihinda mbere ya mbĩtĩka igĩrĩ cio na Lesotho iria nĩ cia gwĩthima hinya. Ngucanio ya mbere nĩ gũkũ nayo ya kerĩ nĩ mweri 7 mweri ũyũ tũrĩ. Coach Benny McCarthy aratanya gũthondeka timu ĩgwete mbere ya mathako ma AFCON ma mwaka wa ũyũ ũngĩ.
Timu ya bururi ya arume muthako wa volleyball wa Falume irabikire ngucanio cia gicigo kia zoni ya gatano kia Afrika na uhotani munene makianura Tanzania seti 3-0 beteka iria irathie na mbere mucine wa Kampala Uganda. Ngucanio ici ni cia gucaria tigiti wa garagano cia gitaru kia Afrika na kuria Kenya seti ya mbere marathimire kwa pointi 45 na 20 ya kere magitindikana ginya pointi 28 na yo gatatu makiyukia uhotani wa pointi 25 17. Ngucanio ya kere ya Wafalume ni muthenya wa rucio thaa 2 cia utuku magithaka na timu ya Uganda. Kenya with a slight lead. Good pick from Hassan. It's a poor one again. Free ball. Peter Kamara for the let's see. Good pick, Nicolas Matui. And finally ahotani habeteka cia Euro mwaka wa 2024 Spain mathite na mbere kwinora magitanya gikombe kia garagano cia World Cup mwaka uyu. Spain aria muthia mamathire gikombe giki kwari mwaka wa 2012 na mabangitwo thiini wa gikundi kia H mari na timu cia Cape Verde, aya ni ageni betekaine ici Saudi Arabia na Uruguay. Beteka ya mbere makiambika World Cup mucine wa Atlanta, America makionana na Cape Verde mweri 15 mweri uyu turi. Ndugathi haraihu mwiroreri mohoro maya no marathie na mbere gicokereria tukorona ndereti na Dagitari Stanley Kamau wa gikundi kia Ahadi Kenya. Cape Town has probably been on your list for a while now, and it's easy to see why. It's the kind of place where everything just comes together. Table Mountain views, the ocean, the city, all in one. From Table Mountain with your partner to wine tasting with your girls, that's what makes it the ideal destination. Whether you're traveling as a couple, with friends, or even solo, explore 5 days in the Cape Town from $1,830 per person sharing or $1,980 if you're going solo. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Ugima waku wa mwiri no wabata no ufatie kurorwo na njira ya mwanya na njihokeku. Celiscope Healthcare Kiambu Town tukoragwo na motungata ma outpatient ta general consultation, lab test, physiotherapy, dental care, pharmacy services na special clinics ya diabetes na hypertension. Arigitani tumetiari guguthima, gukurigita na kurumirira kuhona gwaku. Tusherere City Link Building kungethania na Kiambu Police Station. Celiscope Healthcare, quality affordable healthcare closer to you. Muriega ni Peter Gichuki, Chairman Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũtigagĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe tũrakwenderia ĩna ready title deed, na nĩkĩo wagũra Care na Top Care tũgwĩkagĩra transfer na ihenya mũno, title deed ĩgathoma rĩtwa rĩaku. Nawe utari na mbeca ciothe wariha deposit ni tugwitikiragia wake icio ingi urihage wi gwaku. Tuna mugunda turakwenderia Juja 695,000, Joska Kaguda Road ni 445,000. Tucerera Roiro Town kana Ruai Plaza kana utuhurira thimu 0708 00009. Top Care ni mucii waku mwehokeku wa uigithia. Usife moyo. Bwana ana mipango ya kukuinua wala sio kukudhuru. Mipango ya kukupatia tumaini kwa siku zako za baadaye. Endelea kusonga mbele. Kama huwezi ruka angani, basi kimbia. Kama huwezi kukimbia, basi tembea. Kama huwezi kutembea, basi tambaa. Kwa njia yoyote ile, endelea kusonga mbele.
Dial *811*447# to get Usife Moyo as your skiza tune. Nĩ ihinda rĩega rĩa gũtiria mohoro maya na ndereti, na thĩinĩ wa studio twĩna Dr. Stanley Kamau wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya. Watindi atĩa? Ndatindo wega biũ. Is governor. Kwega mũno. Nĩ governor 48. Ndathuragwo na ndarĩ kĩgĩna. Karibu sana. Asante sana. Kamau tatwĩre atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ ũkoretwo naguo wa ndutu gũteithĩrĩria andũ kũrũa na ndutu gũcinina. Meciria maya ũndũ ũyũ wambirie rĩ? Ndambirie mwaka wa 2007 ndarutire miaka 19 na riu thutha wa miaka 19 ndirona ndutu nĩ cinyihĩte na nĩkĩo ndĩreciririe riu wĩra ũcio wa ndutu na bado wige kando haya nĩ cinyihĩte ndathoma ngathĩti ya mũthenya ũngĩ twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji tũkona cianyiha nĩ ũrathondekire kwa kũiga imwe ciacio. Kĩrĩa ndekire nĩ atĩ tũkĩanjĩrĩria campaign ĩno kwarĩ na andũ makĩria ya milioni 2 na 300,000 arĩa marĩ na ndutu. Nĩguo twekĩte ũthuthuria. Rĩu tweka ũthuthuria mwaka ũyũ tũrona gũtigarĩte andũ makĩria manyihĩire 300,000. Na rĩu kũrĩa guothe ndanathiĩ kũruta ndutu rĩ, ndathiĩ kuo ndathiaga na kamũkebe na ngathi na gacuba ngakua gatĩri ngakua thuya na ngakua ndutu. Rĩu ndutu icio ciothe na thuya na gatĩri nĩgetha andũ makamenya kũrĩa tĩri wakoragwo, rĩu ciothe ndĩraci preserve handũ, rĩu ndĩraciga museum. Na maũndũ marĩa mothe twaneka kuma kũruta ndutu, kuma guteithia andu kumathambia kumahura nyumba ciao ndawa maundu maria mothe twana mekira riu ndiraciga nigetha ciana ciakwa kana ciana cia ciana ciakwa miaka ona 50 kana 100 andu marithiaga hau makona ndutu no nduria munega munene ati kau museum wewe riri ndina kanyumba njakite kanyeki gatiri andu makonaga uria andu maikaraga hena nginya kagwatira hena kanyungu hena maundu mothe matene me hau koguo ni wega riu ciana iria uko no retwo ni ndutu mundu wothe muciari wothe waritwo ni ndutu akira ciana ciake ni aritwo ni ndutu riu atie kumera tu ni aritwo ni ndutu tondu mari muragia waritwo atia riu mari ukaga hau magatwarwo makonio u niguo ndutu cia turiaga twaikaraga u niguo twekirwo riu tando andutete ndutu miaka 15 ri andanjie nao riu me ECD umuthi me wira miaka 19 acio ndera riu mokage makonaga ndutu ya ndamarutire ri kuria ndaigire tondu na hindi o tukianjia no kwa andu mathia makiugaga ati ndiraruta ndutu ngendie ngari gucikugurwo no ati ndenderia thungu riu ri ndutu ndiendageria thungu nicio icio cianyu ndiricigite kaciga handu na riu ndirakiuga atiriri wira wa ndutu ri ndariki no ariki handu hau ni ha ciha museum weko nona haria Stanley's Haven hau opposite gate ni hena handu hetagwo museum hall hau niho cikarite goko ni muranga kuria mukuyu mundu kwenda guka ri ni okay yani hari andu milioni 2 ni rautire guteithia andu milioni 1.7 ndeithitie andu makiria ya milioni 2 na niye mwenyewe andu rathambitie kuguru uguo na moko ni andu 3 to ni thia handu ngandika na ngandika maritwa mao na niku aingirwo ko wathie Busia ngandika ritwa riaku ndathie Kware ngandika ritwa riaku ndathie Garissa ngandika ritwa riaku na ngakua tututu twaku twiganona ngareheki ni rugashiga riu ndutu ucigete ha riu ni iraria guturio muoyo niki ndutu ne nguo no ni cikite hena mai maria mekiragwo ndutu iria maku preserve riu cie handu ona thuya wathi hau tondu ngidina nginya microscope wathi ni ukuona thuya uria koragwo hana riu ko wanagio ni thuya na nduri wamenya hana nduri wamenyita riu woka ni ukuona wega uria hana niguo na tiri no coke wona maundu maria mothe twikite riu ni ndona ugathi ukonaga andu atwateithirie maritwa mao meku aria tuhandeire marigo aria tuhete nguku aria tuhete posho mills aria tuhete nyamu cia saiso aria na coast region aria mareka horo wa family ya cotton maundu mothe mathukuru maya twanaka mai twanaheana boreholes twanenja nyu ndwa guteithia ciothe ciku ndutu ire hago nike ku kuingi uguo ni thina na riu kia tureka muno ri twatigana horo wa ndutu tukuigira horo wa
kugiria thina oke riu tuguthie na empowerment riu ne guthie maundu ma wonjoria tuteithia atumia tuteithia andu aria nini nigetha tumateithie matikanagie nokia ringi tondu andu magia nokia mundu ucio ndangiona mbia cia kugura bini ona imwe ya kuruta ndutu ndangiona thabuni ndangiona mai maundu macio mothe riu nigu ndenda twanjie gwika tute kwenda hihi kurakaria andu account fulani ri ni kumwonire kuri andu ingi muno marari na thina wa ndutu taru akora kwina thina ndutu na turekire uthuria witu ri ni kuria Western Kenya andu maritwo muno Murang'a ni metikirire na jokeria leadership ya Murang'a tondu ungirora leadership ya Murang'a kuma MPs kuma ginya atongoria MCAs governor ni metekire kunyitana na ithui na manyitana na ithui ucio ni tugite kukuruta wega na tukarikia wega uru Murang'a ona ndutu no wiguire haha kana haha no twira twakora handu wakoraga andu igana rimwe magana meri no ru mwena wa gukumbucia na nyendu meteketie muno no rogi na ki na ku Western mena ndutu nyingi muno no ru icio tukumatigira nao mathina mbere neguo uramanisha atia ndagitari Kamau ukiuga atongoria kunyitana na inyu ni kumuhe mbeca kana kunyitana taru ngirora ri atongoria tukenjia campaign ira mari hori taru hena CS Alice Wahome hindu ari MP wa Kandara ni atunyitarire muno Dwati ni atunyitirire muno mundu ta Kimari ni atunyitirire muno Kang'ata ni atunyitirire muno wara mundu ta Sabina ni atunyitirire muno onaria ari studio andu ta Betie Sawa ni matunyitirire muno utirauga atongoria ciothe ri ni mahotete gutuyukia na makamenya withuna twina guthini wa Murang'a ri ni wa mai mahena matangi ma mai twamera ni mathukuru ni marathondeka mathukuru koguo tutoika maundu macio mothe ri ndutu cigathi ciikaga atia cigathi cigithiraga wathie kuria kiharo ko ni ndinde nyoro nyerekera tiles mathukuru uhoro andu tugathi wikite atia no kundu kungi wona wathie urona matire mareka maundu macio no Murang'a reke tuhe atongoria itu kiria tuge ni thengio ni undu wa maundu makoto magika ndanagutwara rita rimwe kana meri uguo uhoro-ini ucio wa kurwa na ndutu ni ndikana riria tuokite mwiritu wa former president Uhuru wa Kenyatta arikuo na ngiona ukihana nginya iratu no ngeyuria atiriri indo icio ciothe Kamau arutaga ku indo icio ciothe ri ndaheagwo ni andu a wendi mwega ona muthi no ndirahea na no ndiratwara tugukorwo ni iratu tuheanite nyingi muno okorwo ni nguo tuheanite nyingi muno okorwo ni indo tuheanite nyingi muno okorwo ni makorofia marigu ni tuhandite maingi muno koguo ni andu a wendi mwega makoretwo makiruta wira ucio riu tondu no arikia cia ndutu ri wathi empowerment kawe na muoroto uriku ni muoroto wakwa ni andu othe thina uthire na ndaugire hindi ngio haha Kamau muoroto wakwa ni thina uthire na andu aitu makorwo matena thina na andu aitu makorwo mena mbeca muhuko no thina uria nigetha thina ucio wothe uthire ri we ni wiguite uria tukoretwo tukihurwo ona andu aingi makaigua miario itari na kuria ri undu rongerera komba concentrate riu ni andu aria mena hate speech kana tribalism kana horo wa guturuma tau no ni mundu ungi mwana kiongi na guku Mombatha uria ukoragwo na mjitaga Burumanya agituruma ni mwandiki munene wa kiama gioteti ucio agaturuma ithuothe ruriri ni undu wa kindu hatari tukauga atiriri na njokerie ma MP aitu a Central Kenya ngatho na ni maheanire ultimatum ni tukwenda kuona uria magwika tondu mundu ucio arauga niki ndara apologize na andu tacio guo ni ndirauga riu atiriri ndutu ni twaruta maguru no ndutu ici ino njuru muno ri ni ndutu yo ya rumena na no nginya tumieherie na ndiraugire muno nie thiete ngathie Lamu thiete county ciothe na ndathire ndi Kamau ndathire ndi Mugikuyu wa Murang'a kuria gwitu Karunge village ndathire kuguo thiete gwiciria tiga president ri ni mundu nguthiete kundu kuingi muno thini wa Kenya wa bururi uyu na ndathire ndi Kamau no ria koroko horo wote tire Kamau twikaga Mugikuyu no ria wero rarutwo ri Kamau ni Mukenya koguo ri no nginya turuwe no horo wa tribalism na uhere piu to twaraga kurwa no horo ucio
kama uni ugatunina o kabira urehagwo no ni ku cerete kama ule raia kwiraga ati raia ukoroga raia goraga mari wega biu no o kabira urehagwo ni andu aria mari tongoria-ini mauga kaundu magathi makera andu ao uhoro ucio ugathi ukanyitwo ni andu acio makanjia gutumena neguo haya ni wagwo uhoro wa kuingata thina kana kurwa na thina riu uguthi empowerment ine njira iria kuhuthira kumenya kama we nacio Njoroge nacio Wangari ndari riu kire tugwika ni atiriri andu aturateithagia acio milioni 2 nio tuguthi tukinyitaga tukamateithia nigetha mahererwo ni ukia no magiteithio riu ri nie Kamau ni ndirakinyire mwisho wa Hard Kenya ndigitio mieri iganona handover riu da handover andu aria ndeithitie kuria Murang'a County ni nguthigiaje kumacerera o micie na ni andu makiria 300 ndajia Gatanga ndekerie Mathioya ndimere ndoka kuga ni thengio ni ndamuteithirie ngimuhe iratu ngimuhe makorofia ngimuhe marigo riu ndoka munjire atiriri murenda njikare mucie kana njike atia banjira njikare mucie ri kana mukwenda ndimuteithie na kingi ura makunjira njike ri niguo geka koguo ndihete mieri 6 niguo ndauma Gatanga othie ngere Kandara nyingire kuria gwitagwo Kigumo nyingire Maragwa nyingire Kiharu thie Kangema ndiki na Mathioya ndimere na rukuma in the next few weeks ni ngwajia twina caravan ndirathondeka ni nguthi ngimeraga ni ndoka ni twekirio twekire haha ni turikitie aya imange kurorugame riu ndikuora ndikumaugira no uria makauga niguo tugweka atia niguo tugeka tondu riu ri riu na wira mauga tuturage na kuria gicagi mathure munanda-ini no gutugwika atia na itugwika empowerment ira njega biu Stanley Kamau ni iriku empowerment ya njega biu ri ni ku make sure atiriri tariu andu atu empowerete ori to meho ri nio tugithia na mbere na maundu macio andu makanyitana aria tuteithitie na ndutu tukamaigira posho mile makanjia guthia mutu aria angi magoka tukamahandira makorofia aria angi magoka tukamaigira ng'ombe aria angi tukamaigira nguku maundu macio mothe andu acio ri ni mutugwika atia tuguthi na mbere na wira ucio na kuria wothe turari na mawabici ma Hard Kenya ndirathinde mahingite tondu turauga atiri Kamau tutikunda kurwa na ndutu uria turwaga na kindu gitagwo malaria tondu malaria kama ure turuwaga na malaria na kuheana mosquito nets na tukuheana mosquito nets miaka 200 kana miaka 300 handu ha kurora niki kirehaga mosquitoes ri twenda kuheana mosquito nets riu nani ndi kuheana dawa cia kuruta ndutu reke ndore niki gitumaga ndutu ciuke tuhinge tondu twara kuruta horo wa control na prevention tugutura na ndutu no ndikwenda wikara toria thirikari ikarite kurwa no horo wa malaria ati hingo ciothe mosquito net katutangithi kuria mosquito cikoragwo tuthambie tuhure dawa nigetha riri onoko no kuheana mosquito net tutige kuheana gati mosquito net ariguo njira njega muno ya kurwa na malaria koguo nikio ndiraugire ndikwenda horo wa ndutu gukoragwo ati ni guthi na iratu ni guthi na dawa ni guthi na ki reke tuteithia andu matie kugia na ukia uguo mundu utari wario ni ndutu ndukuma empower ucio ndari mathabu-ini mako onoko ndo wario ni ndutu ri no korwo andu nyini maretwo ni ndutu riu na twanyitana twamenya okoro twathita Kangi mari tukamenya kwina atumia ndigwa nacio no mario ni ndutu kana andu akuru kana ciana ciao tuka empower mundu wothe turona ati ni ahinyiririkite ino wacenjirie ritwa ni undu wa mundu ngenda kana gioke ugo niwe waruire na ndutu utire thina twaru nda ciekirire handu ri riu gutura nacio riu no ngithi wetwo ndutu ri we umenyage ndutu ri nacio gwakwa ni njigite handu mundu agwita Kamau wa ndutu waiguaga atia riu njiguaga ngenete muno tene ndaiguaga ta ngorakara no riu njiguaga ngenete muno tondu ni ritwa ndutire wira miaka 19 Kamau ukirutaga wira o Friday ni miaka mingi muno ni challenge iri kwa wana cemania nayo ukigua ino ni ya hera tumathina kama ureke ndiye kwa challenges tondu challenges icio ri ni blessings tondu mathina ma ndorana na mori macokire magituika tari blessings tondu ri andu maugire gutire ndutu twathia na thio proof ciekuo koguo reke twarie tutie kwa mathina tondu riu reke tukene tondu andu milioni 2 mahonete ni ndutu ri acio niega tutige kwaria horo wa challenges tondu tutikwenda gucoka na kuu thutha kuroraga maundu maria
tutekire kana maratwekirwo ni andu to ni maingiri reke tukenere ati riu ndutu ni cirathira na ni cigathira na ciana citu riu ciori horo wa ndutu ire twaragwo handu cikonio na nikio ndakwira okorwo wana rio ni ndutu mamu anyu rio ni ndutu baba wanyu riu murehe umwire kindu gia kuriaga ri thuere ya kuriage hano na ni weno na ni ekirwo ha riu nitakuga ati ni twanina wira ucio wa mundu atanagiuka Murang'a kuona museum ya ndutu ri ongira mundu ndutu ihana atia ndutu ni ki hethuya ire romaga mundu ikaingira thiini wa mwire waku wona yaingira ona ku woka museum ni ukonio uria yaingiraga na uria ikaga to twina machine cironania uria yaingiraga na uria ikaga thiini ri uraigwa mwithwa ri ni urionaga haria ndutu yo yumite na haria haratuma withwe ukona wega na tondu withwaga to nirageria guciara matumbe ucoke iyo thuya ri haria yaingira nyungu iria irekagiria matumbi ri niyo itagwo ndutu riu yo niyo turutite na ndikanaga rimwe ngiuma na ukumbuci ya nguite ndutu ngiurio airport ni ki nguite ngimera tutawa nyuaga riu ukindekereria matiamenyire ni ndutu ni ndu ucio nguite niguo thank you muno Dr. Stanley Kamau ndagika imwe ugi ohoro agikohe no nditana kuria na ndona andu a Murang'a makikugeithia muno na makajira kongole no ndoira mwego urutite ure njuira kuga ni ati njira andu a Murang'a ati ugu ndakwira ni ndiroka kuma Gatanga nginya Mathioya na ndiroka twarie na tukwaria maundu maria mangituteithia kwoguo riria nditwa guka munjire haha tirathi wega hani harathi wega haha tirathi wega na munjire inyue muri andu a Murang'a tondu mwego riu ndire na wira munjire niki mukwenda ndimwikire mwenda njikare mucie nyiguikara mucie kire mukunjira njike nokyo gwe niguo gweka no ti gufutwa afutwa kwa handike ti gufutwa afutwa ni hara mundu akinya akauga atiriri riu to ndakinya hau ri kegerio ndungi na ndimere ati wa mbere ndi registered voter na ndina miaka 18 wanyita ndakwira na polling station yakwa ni Karunge Primary School stream na bemwe kwoguo ri kindu giothe mugiciria ri mumenyage am a registered voter ndina miaka 18 na ndi Mukenya na ndina haki njega ndire muguru ndure muguruki thank you mundu muge nake ri ndare ohoro na twanyita uri oro asante thank you very much asante Dr. Stanley Kamau kuma Ahadi Kenya reke tukinye hau nundu wa itha uri ari tutwarite tondu nake Sam Njuguna arahea na wathire ku yetagwo Kamau wa Kang'ethe turokane rucio rucine tuma na Liz Wangari titaguku kumagwo thank you so much Umuthi thiini wa tabarira ya wathire kuna Inoro TV twerekeire nginyagia gicagi kia Mbiri ni gicogo kaunti-ini ya Kirinyaga guku tukinyitwo ugeni ni family ya Mutero wa Kimotho makenda tumateithiririe kwanirira kura kwa muriu wao niwe Kimotho wa Mutero uria urite riu kwa ihinda ria miaka 12 ino ni tabarira ya wathire kuna Inoro TV na nie njitagwo Sam Njuguna mitangiko ya miaka 12 ya family no ya Morris Mutero wa Kimotho niyo twikinyetie guku turi na itanya ria kumaura thutha wa murio wa keri wa muci uyu niwe John Joel Kimotho gukorwo orire na njira iri na kiriga bari tonjitagwa Susan Wanja witu ni tura riri ria Mbiri tuciaritwe turi ciana 5 wa muthuri etagwa Morris Mutero na mutumia etagwa Masi Muthoni riu kwina mwanake ucu twi ciana 5 mwanake wa keri ni worire etagwa John Joel Kimotho andu a family no matutariirie Kimotho ni mundu wari mwirutiri wira no umagaraga ogwetha king'otore na ria muthia acinagira nyoka yake thoko-ini ya Embu mwanake ucu twathire wira mwena wa Embu twamutiga guku thiini wa gicagi guku mwena wa Mbiri arutaga tuwira no wacokire guka Embu kuruta wira wa gukuira andu indo ku merigoni ku thoko agakuaga merigo no mwaka ucu wa 2014 twamuonaga ku thoko ni agikua merigo na kumagia na bautu tia muona ringi no vinde mwendendagia marigo ku thoko ni ya Embu nindamuonire na mkokoteni na tukiaraniria kinjira kenjuke no anjira kenjuke ndiacoka kumuona ringi
ndeciragia iga mukoko nieguka kungethia kuma muthenya ucio ndiri ndamuona ringi na tutionana ringi nginya umundi. Marauga Kimotho akierekera thoko-ini ya Embu aumite na guku mucii na nimekuaga aya gukorwo ethemaga ngarari na ngui akuruhanite nacio magiciriria nikio gitumi giake gukanaga kuhundukana mucii. Ndamenya kiria kiamurakaririe no nyende oke akorwo arakaririe oke atwire ni ndu kiamurakaririe. Nona ata he mundu marakaraniti kana kuitana nake bau tutiamenya tondu riu athire atatwirite atia kana atia no katwagire kumwona ureri wa mwana ucio tika wari muru uguo muno no gutwika Kimotho tikerekaga muno uria bana no tondu aumite guku na maundu ngurani uku tutangimenya ni mariku no atukora kuu o kamwena wa Embu no ambire gukwira andu mirigo uria avotaga gukua mirigo no mirigo riu niyo twatigire akuagira andu guti undu ungi tuwi muru wake na kumagia na bautu tiamwona ringi tingimenya kuria athire tondu kwina andu ku Embu matwiraga na rono wa stage kiria rori-ini cia mithanga cia Embu twagageria kuthi kurora ku tutiramwona mange magatwira ni maramwona ku street-ini Embu twageria kumwona ku tutiramwona no meru Kimotho angionaga kathina ari na namba yakwa angionaga kathina bandu na njuragira thimu akanjira baba no na ngamuokoa no kumagia bo Kimotho ari 2014 ndari abura thimu yakwa ringi na tutimenyaga kuria aturaga. Faith Njagi ari ni nyina mukuru wa Kimotho agitutariria ciegie unyinyi mukurire wa Kimotho ogwata mauthi make. Kurerwa gwake gutiari na uru tondu ndona gwake gwatania na ciana iria cingi guku mucii ona waganu uria witagwa waganu ndari no cu ungitwa ari mwaganu ari mwana mwega na ni atukenagia. Kimotho ari na gacaici karibo kongo kari kane abage kanene akoko wega na ari na muromo mwe wewe guruti ari wiganene no ikiruga mugo ndari murasa muno ari na kindu biti thano riu katagati ga ciana ni baria kwiragwa ringi no kwaria uboro wa mwana tikari mwana ucio mwega acwa tondu Kimotho nekaga tumaundu ane wacaga kahukanya mucio na akendia tunakathi no Kimotho ekaga kaundu na akathi nona riu tutingikemenya kake kite kaundu guku muci tondu thwi twakoragwa mwena wa Embu orira mwena ucio onekaga nona na riu ona oka mwena ucio wa Embu tutikwika gwika kaundu kangi ekire atorokera kundu kungi tutoi riu bau nibo tutoi riu kumagia miaka iyo tutire twamwona ringi. Muramwetha niki? Turamwetha nondu wa riri ndu guti mundu atevatana mundu wao na Kimotho ni tukumwetha nondu wa miaka yekarite ne kara miaka bakubi 12 tutari twamenya kuria aturaga na tondu baba no wakwiro akiugaga twethe Kimotho baba na miaka bakubi 8 uguo kuma akua na atwiraga twethe mwana ucio na riu baba tutigane watutigire bandu bagwikara na ba Kimotho nginya bagutuma nginya bandu angirima na riu bau nibo tukorwa tumwikariritie tukoragwa na bandu bake tungi angiuka tari utikangiaga bandu bagwikara no tumuria na gitio baria angikorwa riri okay turamwetha tondu ni tumwendete na no twende acokerere mucii oke tugwatanagire nake guku mucii ona ni no gunde uragie njuragie Kimotho kawathire kuno kirega kwiririria mucii kotigagwa kieba kiara mwaturanagia na mauke o makethie undu ucio ni njigagua ukingia ona ngarigwa ni buria ekire na meciria acu make buria mekire akiriganirwa ni guku na ni akoragwo mo wacito na agatukenie guku mucii. Ithe wake na pasire na twirite tuthio na mbere na kumuceria igai riake riroho ndigatigiritwo ni ithe. Family no ekiuga ithenya ria Kimotho kura nirio rituire rimatangite ihinda-ini riu ria miaka 12 amuona maundu macenjetie mucii-ini uyu na maria mangieririirie Kimotho akorwo ari itari-ini ria kumataukwo tondu na kwa atari ni turaturangire tumigunda na kamugunda gake no aratigirwe riu tukona na angiuka bau beta kwa bake riu tugakenaga tukiona kirima ni tuiguaga tondu mwana wake ni first born Kimotho ni wanjokererete acumangi methutha itu. Thabari ya kumwetha ikimatururira magiikara mari na mwihoko wa Kimotho gukana hundukana mucii riu tondu twamwonete mwena wa Embu no twethia tona ndwacuma mikoko tugeciria gucutha cuthie tuone kana no tumwone namo ya ndu acio mukoko mamwiraga atia
ni maugaga matiriga kumuona. Makiuga thamiri ciao imonagia mwihoko wa kimotho gukana hunduka. Ni thamiri yakwa renjiraga ri thamiri ndionaga kimotho taka anakorwo kundu kuru kana kimotho akathia agakora mauru kana kimotho anakunyoraga kimotho takakoragwo muoyo. Ona mami witu no gwa ugaga thamiri citu tutionaga takakoragwo bandu boru ona takakoragwo bandu tondu gwathiangaga taifarwa kuvendi atoraga nginya Kiambu mbere iyo na no athiaga karuta wira na agacoka. Rutonaga takathire bandu kuruta wira na nawe agacoka. Riu mwako uyu nikatonekara muno miaka ino tukarigwa ni ndu kirathi na mbere. Na family kwina mwiri tumendanite Embu na mwiri tucwari na kana kamwe na matiganire ona kuu ruku majena bau tutiana muona ringi. Mwiri tu amwiraga kimotho athire ku riu mwiri tu onake kioragia kimotho kuria athire tondu ona mwana ni wakurire na mwiri tu ni wathomithagia no oragia kuria mwitho mwana athire. Kimotho kera gukwira ucoke na mucie ni tukumicaga muno kuria wathire ucoke na mucie okuria kuothe ungikorwo ri ucoke na mucie ona aciari ni makumicaga muno nyina waku na akumicaga muno ona mucee waku na pacire na kuria uri ndui kimotho coka na mucie. Miaka 12 kuma kimotho wa Mutero ora na njira iri na kiriga, family yake etuire iri na ihoru makiriria ahunduke na mucie na ari ngoro ciao ikorwo igicokwo ni thayo. Ungenda gutukinyira thiini wa tabarire no ya wathire kuna Inoro TV twandikire ndumiriri nguhi orona kana tuhurire kuhitukira namba ici iri thiini wa gicicio giaku. Ino ni tabarira ya wathire kuma gicagi kia Mbiri Gicugu kaunti ya Kirinyaga na nie njitagwo Sam Njuguna. Your Fanikisha journey with Equity today. Oya, hiyo OneBob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block mbaya. Sahi, unaweza take off na Bob on JetX, Hydroplane, Comet Crush, Balloon and your favorite Kandege game. Tawala skies na as low as OneBob. The more multiplier yako inapanda, the more Bob yako inakuongezea do. Ingia shabiki.com, take off na Bob on Crash Games na ukash out wins biggie. Play responsibly, not for persons under the age of 18. Hari makiria ma miaka 8 mukoretwo mugitwo na ithuĩ Maridadi Investment Cooperative tukehendo kamweke ga kuigithia aria makinyukitie kinya riri na magatucerera na makaigithia na ithuĩ ni makenereire maciaro ma 15 to 18% o mwaka ihinda-inĩ rĩu rĩothe na kuhetũkĩra kuigithia gwaku andũ aingĩ nĩ macenjerio mĩtũrĩre yao. Ĩno to investment tu, ĩno nĩ thabarĩ ya gũkũngũĩrwo. Angĩkorwo wĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana diaspora kana nĩ ũritaĩte na nĩ ũrenda mbeca ciaku ikũrutĩre wĩra, wĩna kanya ga kũingĩra kũrĩ mũbango ũyũ mũhotani wa investment Maridadi Investment Cooperative. Tũkwĩgithia ũigithagia nĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Tũcerere Rejoice Kiambu Road